think we are good to go. So thank you so much murori wa Barũthi wa Thayũ TV. Twi handũ tugukwĩra harĩa tũrĩ baadaye na tũkĩte gũcemania na family ĩno. Nĩ ũkũririkana last week twarĩ haha na tũkiuga atĩ nĩ tũkũmahoera mbere ya ũndũ wothe ũtĩkĩte place. Kĩrĩa tũrabatara kĩa mbere nĩ mahoya, na rĩu koguo twĩ haha na kia kampano ni Reverend Kefas and of course Pastor Lucy tondũ nĩwe nĩ counselor, na nĩ tuonire maũndũ maya marabatara kuoywo na ngo ciothe. No mbere ndaya nĩ mahoya tondũ macio nĩmo mangĩtũteithia kũhota kũ-achieve kĩrĩa tũrenda kũ-achieve. Na thutha wa kũrĩkia kũmathikĩrĩria twĩna Reverend na Pastor Lucy, ngwĩciria rĩu nĩ tuona nĩ wega tũhoe and then kuma hau tũcoke tũkinye makinya marĩa mangĩ Ngai witũ egũtũhotithia. Kana tiguo Reverend? Yes. Yes. Ngwĩciria nĩ kĩndũ mathaa ta merĩ kana makĩria tũkinyire haha almost 3. Rĩu ndĩrona nĩ almost 6. Yes. Yes. Na twakĩmarora maũndũ mothe na ngũ ciothe. Nĩ wega kuona ngũ ciothe. Nĩguo. Na tũramenya family nĩ gũteithĩka. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Na maũndũ mothe Ngai nĩ ahota. Na nĩ ekaga maũndũ mothe. Na he ũndũ ũmwe njũĩ. Na kĩngĩ kĩgĩte. Firaũni rĩ ngoro yarĩ nyũmũ mũno. Yes. Na maandĩko mugĩte nginya nĩ agakũrekereria ciana cirĩithie. Ona tiga ũguo ahũragwo na mahũra no agakorwo bado no kĩrĩ ũguo. Nĩguo. No tuga ningĩ tũtingĩaciũri tondũ sometimes nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ũritũ kana angĩkorwo hena ruo rũkĩte kana kĩeha thĩinĩ wa that process of grief mũndũ nĩ agaga gwĩtĩkĩra maũndũ mangĩ. Koguo tuona tũkũmarora na ngo ciothe, ngo ya mahoya na ngo nginya ĩno ĩngĩ ya kwaria nginya na our Father nĩgetha tũkĩmenye gĩcenjio kuonekana. No tuona kĩndũ kĩa mbere nĩ mahoya. Tondũ thaa ici ona no tũhoe thaa ici na bũrũri nĩguo ndĩretĩkia. Tũhoya thaa ici ndĩtĩkie nginya andũ aya me haha nĩ mekũruta wĩra ũrĩa Ngai augĩka. Tondũ ũrĩa wahutirie Firaũni na ũmĩtie ngoro-rĩ nowe wĩ haha. Na he ũndũ ũmwe twarĩkia na ndarĩkia kũrĩra na tuga twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, Elija ahoire ihooya rĩrĩa rĩkuhĩ mũno hĩndĩ yetagia mwaki akiuga atĩrĩrĩ, we Ngai nĩwe mũgarũri wa ngoro na nĩ gũgire we nĩwe mũgarũri wa ngoro. Koguo gũtirĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona mũngĩmũrema negaroga ngoro ciothe. Ona ĩkorwo nĩ ũritũ wĩho, ona ĩkorwo nĩ mbara ciĩho, ona ĩkorwo nĩ kũndũ kũroneka kwĩna kĩeha kĩhana atĩa, ona ĩkorwo nĩ maũndũ mararema atĩa, Ngai nĩagaroga ngoro ciothe na eka maũndũ mothe. He maandĩko mũmitano hoya mangenagia mũno thĩinĩ wa Ibuku rĩa mũgwanja kuuma harĩ kunene. Maandĩko mugĩte nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe itũũra rĩa Naini na akoretwo kũrĩirwo nĩ mũthuri wake, agĩcoka agĩkuĩrwo nĩ mwana, agĩtigwo wiki. Na maandĩko mugĩte andũ itũũra nĩ mamumagaragia nĩgetha athiĩ agathike kaana gaka gake. No maandĩko mugĩte akinya mũrango-inĩ wa itũũra-rĩ magĩtukana na Jesũ na kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩkĩingĩra. Na hĩndĩ Jesũ onire mũndũ ũyũ onire nĩ kũrĩra arĩraga. Koguo mũtumia ũyũ nĩ kũrĩra arĩraga. Na ona atarĩũkĩtie mwana ũrĩa-rĩ amwĩrire we tiga kũrĩra rĩngĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere ambire kũmũhura maithori. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩmwĩra atige kũrĩra akĩmenyaga ndangĩhota. Amwĩrire tiga kũrĩra akĩmenya nĩ ekũmũteithia. Ũguo amwĩrekeri nĩ ekũmũteithĩrĩria gũtiga kĩrĩra. Koguo amwĩraga nĩ ekũgũteithĩrĩria gũtiga kĩrĩra kĩu. Tondũ imagine mũndũ kũrĩra amwĩra tiga kũrĩra hau na na mũndũ nĩ mũkuĩre. Ũngĩra mũndũ mũkuĩre ndĩtiga kũrĩra na nĩ mũkuĩre. So na imagine Jesũ mwana ũyũ athiĩ gũthikwo na akora mũtumia ararĩra na amwĩra tiga kũrĩra. Koguo amwĩraga atĩrĩrĩ nĩ kũgũteithia thĩinĩ wa kĩndũ kĩu kĩrakũgia nĩ ngũingĩra gatagatĩ. Then number 2 nĩ gũkũgiria maithori maya maratũma. Na maandĩko mugĩte ũguo nĩguo gwathire na mbere. Koguo na niĩ ndĩna ma Ngai nĩekũgire family ĩno kĩrĩa makoretwo nakĩo. Ngai ũcio kana Jesũ ũcio atũmire mũtumia ũmwe Naini agirie kĩrĩro nĩ Jesũ-rĩ, Ngai ũcio nĩ ũkũgiria kĩrĩro kĩao. Kũrĩa kwĩna kĩrĩro tondũ marabatara nginya mbeca, kũrĩa kwĩna kĩrĩro tondũ nĩ marabatara mwana wao ndagĩikare mũcarĩ rĩngĩ, kĩrĩro kĩu Ngai nĩekũmagiria. Na intervention yothe nĩguo twĩtĩkanĩrie haha, Ngai nĩekũ-intervene na njĩra ciothe iria cibatiĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Na ndĩna ma Ngai ũrĩa wathanaga nowe gwathana. Na Ngai athanĩte gũtirĩ ũndũ no mũngĩrema tondũ Ngai nĩathana. Na tondũ ndĩramenya ũmũthĩ Ngai nĩathanĩte. Angĩkorwo karĩa gatigiri karĩa kohetwo gagwathanwo gathiĩ kũhorwo nĩ kohorirwo-rĩ, ũmũthĩ nĩ tũretĩkia atĩ family ĩno who knows kana Ngai ageragĩra maũndũ mothe kana Ngai arĩtĩkĩrie kĩndũ gĩkĩ nĩarenda kũgũcithia na family ĩno. Toko mũthenya ũmwe wĩra ũkarutwo haha Barũthi ũkĩte wete video ũrĩa Ngai amaririkanĩte, ũrĩa Ngai amahotanĩire. Ithuĩ tũrona kĩndũ gĩkĩ, tũrona mwana ũyũ ũkuĩte, no tũtiramenya ũrĩa Ngai egwĩka after kĩndũ gĩkĩ. Tondũ Ngai nĩekaga maũndũ mothe nĩgetha egũcirie. Na Ngai no etĩkĩrie maũndũ mothe mahanĩke tondũ gũtirĩ ũndũ no ũmwe umaga thutha nĩgetha egũcirie. So koguo twĩhaha nĩgetha tũtikanĩrie maũndũ maya ma kũhoya, tũtikanĩrie Ngai nĩekũingĩra family-inĩ ĩno, tũtikie mwana ũyũ nĩegũthikwo,
tutikiona muciari ona wadani ne ngoro yake ne kuhorera ngai ne kumuhoreria ne kumumiriria ithu no tugeri kumumiriria no turemo no mariko mugete ngai Jesu ni biretirire ni kumutumira muteithia koja ndigo igenage muno wega muno gite I will send you another comforter Paracletos so niko mutumira mundu ungi kumumiriria na kiu nikiri kumuno toto kumumiriria kiu kiminete an intercessor a stand by mundu an advocate mundu nginya gutetera so roho mutheru wangi ucio ni roho wira wake wakaga tutetera karugama hamwe na ithu kuo ndina roho mutheru wa ngai ni gutetera family ino roho mutheru wa ngai ni kurugama hamwe nao na guku kuroneka ta kwina anduma we ni utheri na ingira handu hagia gutheri kuo ni guku gutheri thino mundu mothe na hotono ginyo kuonekana na hinya ginyo kuonekana niko turatikaniria hatohe ngai yake na onekane na no gukurutwo wira ati ngai yekete na ne wika niko kwa vitu ya kids basi no to hoye kito mwathani we uturaga nginya tene na tene we hinya witu we kirigiriro na we uteithio witu tokire thino family no mwathani ni matigetwo ni mwana wao ni matigetwo ni brother yao na mwathani we ni oe ati no wathanite thino wa Biblia andu makarira ndiko 30 na ndiko 30 mona maksiathira okumo matikarira ringi uwetu mona makiwe ni watugiriria maithori we no onagia ngoro ile sina ironda mwathani amena maithori amona makimena keha mona makimakoro nginya matina pesa mambo muthamaki nginya ni kogete okono ndo kugwithanio nigetha mwana wa muthamaki nigetha tuike wa guthiko ni tohoya kuhitukira hinya wa ritwa riaku ati muthamaki mwana uyu ni aguthikwo thini watu Yesu Kristo twataka the divine intervention twandikire mwathani ati wewe uingagira maundu maracenjia ni uingira thini wa mucio na nikora cenjia undu mothe koretwo ho mwathani ni uraweftie kuri muthamaki kuruta horo wa gwitikira mwathani twatangana muthamaki ni gukugera horo wa gwitikira ati muthamaki no wahanikire wewe ugaroga ngoro muthamaki ni uragarora ngoro ni ucenjagia ngoro ciothe ni uracenjia twaria thayo thini wa mucio uyu twaria thayo muthini wa mucio uyu twaria thayo mwathani twandikire muthamaki urumwe waku nimekwaria mugambo umwe baba nimekwaria mugambo umwe mwathani nimegwitikanira iguri mwana uyu mwathani urahera mbeca ciothe irabatarania ndahingũrithia mĩrango yothe ndahingũrithia njĩra ciothe mwathani ndahingũrithia ũhoti wothe baba wewe ũtũraga nginya tene na tene wewe wĩkaga mũndũ marĩa mundu wothe atangihota gwika we hinya witu no hotu witu mwathani kugikorwo kwina mibango ya mucukani saitani twagukiria twakurehe ngura maguru maitu mibango yaku yothe ni twamiunaga itakabadosi tikababadogia makastikana makosto bigestakaria mwathani twatangatha rũirigo rwaku famĩlĩ ĩno no ĩkwĩhanda mwathani famĩlĩ ĩno megũkena mũthamaki magĩthika mwana wao twatangatha mũthamaki intervention yaku nĩ twakiria mĩario yothe anario mũgarũ nao nĩ twakiria maũndũ mothe manehanda twatangatha wega waku twatangatha ũhoti twatangatha mageni maku na kuma rĩu mwathani nĩguo kũigua kũrĩa ũreka na ũrathiĩ na mbere gwĩka thĩinĩ wa Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen. So thank you so much na kathoke ngai rĩu kuma haha tukimenya what next na ngwihoka mam na ũcio nĩ first born and of course second born ona arĩa angĩ mataretĩkanĩria na maũndũ macio na arĩa makinyitanĩte na baba gũkiuga atĩ mwana ti mũkuũ na nĩ moĩ nĩ mũkuũ tũkwĩhoka ona thutha wa maũndũ maya no makauga mũthenya ũmwe atĩ nĩma ti-itherũ nĩ monire nĩ mũkuũ tondũ no nginya akĩhurũkio. So thank you so much, thank you mũno makĩria Reverend, thank you mũno Mrs. Reverend, na nĩnjũĩ tũkorwo tũkĩarangia ona makĩria part ya counseling tondũ nĩ part ya bata mũno makĩria tondũ mũndũ kĩrĩa kĩgĩkorwo kĩhapenĩte tiroya ũndũ ũcio na mwena ũmwe no makorwo me maũndũ maingĩ no nginya tũrore mothe na ũtigĩrĩre mũndũ ũcio sawa. Ndikahe kaũndũ ũngĩongerera tũtanarĩkia? Niĩ no appreciate arĩithe witũ aya me haha nĩ ũndũ wa gũkorwo mena ũcamba na gwĩtĩkĩra atĩ Mika wao nĩ akuire na ndaigua tũkĩaria haha tondũ nĩ twaria mathaa macio merĩ tũikara haha nĩ twaria na toguo tũretĩkanĩria mahoya-inĩ nĩ atĩ nĩ gũgũkinyanĩra na nĩ tũramenya atĩ ona baba wao nĩ kũ-deny ara-deny na mũno maita maingĩ mũndũ nĩ aregaga rĩrĩa akwĩrwo na tũkiugaga ũngĩrega within the first 72 hours ukorwo uregete urege gwitikira igigatuika riu kindu kingi tukirore kana ni depression ikimũnyitĩte ateithio nake nigetha akinya handu ha gwitikira na ndakigwa ni muthuri ukihoyaga ndaigua maitho ayo utarĩria haha na koguo thengi ni undu wa andu aya me haha thĩinĩ wa barũthi wa thayũ mathiĩ na mbere na gũsupport. Ndaigua our mom haha akiuga atĩ
finances nĩ cikoretwo cirĩ challenge mũno na kuoguo nĩ njũĩ atĩ mbeca cioneka na maũndũ maya makĩrĩkĩrĩre wega Mika nĩ ekũgĩa na kũhurũka kwega. Okay, thank you so much. Mũthuri ũcio ndaigua Reverend nĩ mamwĩtigĩrĩte mũno nĩ mamwĩtigĩrĩte. Mũthuri ũmendeirie guoya piũ no ngwĩci tũkiuma mũciĩ tũgatiga guoya ũcio wĩ mũthuri. Na mũthuri ũcio bado ndaigua ona mĩaka arĩ onayo na mũthuri wa mĩaka 67 nĩ mũthuri bado ũragĩbatara nake ona akĩarĩrio na wĩigĩrĩrĩki wĩho tondũ akĩrĩ o maũndũ onake areciria nĩoĩ na nĩ egũteithĩka nginya akinye handũ ha gwĩtĩkĩra atĩ nĩ Mika nĩ mũkuũ. Ndacoka ndaigua mena grievance tondũ aya nĩ makoretwo magĩthiĩ kuona mwĩrĩ wa brother yao na mena kĩeha tondũ rĩrĩa maramuona makona nyama nĩ citĩkira na nĩ cionũkire makaigua no mende athikwo tondũ ngaigua makiuga atĩ angĩkĩria haha ona matiũĩ kĩrĩa magathika. Na nĩ wega tũkĩrariba hau maita maingĩ mũndũ angĩkinya ihinda rĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kuoywo mocarĩ kea yake nĩ yagaga mũno koguo gũkorwo mũndũ ũcio akĩigua na conditions njega akĩrĩtie ihinda rĩake rĩa kweherio mocarĩ gũkorwo gwĩ thĩ mũno koguo no ũkore ndĩguo makiuga tiga no ũthiĩ ũrahota kuona nĩwe angĩkĩria hau nĩ ekũrema kinya kũmenyeka nũ na nĩkĩo ũrona o mena kĩeha kĩrĩa aya angĩ matarĩ nakĩo. Aya maroiga ti mũkuũ tondũ matiramenya ũrĩa nginya ahana. Ndĩraimagine ona rĩrĩa magathiĩ kũmuona aya maroiga ti mũkuũ rĩrĩa magakĩmuona kana nĩ magakĩmũmenya no Ngai no agũgĩteithia. Rĩu mũndũ ũcio no abatiĩ atwarwo hau he Mika amuone ĩkamũteithia mũno no rĩu tondũ mwĩrĩ nĩ ũgĩthirire ona tũkarigwo kana nĩ agakĩmũmenya no Ngai nĩ ũguo tũrerwo mũtungati gũtirĩ ũndũ ũremaga. So thank you so much mũreri wa Barothi wa Thayũ TV. Reke rĩu tũmenye kuma haha tũgũcoka gũthiĩ naku kana so interesting no Ngai nĩ agũteithia na nĩ akũrehe njĩra nĩkĩo aratũtũnganithirie nĩgetha anja yonekane. So thank you so much, God bless you.